Matongoretio nĩ Mũgoka Njogu, aikari aya nĩ maugite kambuni nĩ yagĩte wĩigĩrĩrĩku kuona ithima icio cia nĩara megũtigwo makũrĩirwo maitho nĩ ũkĩa na ng'aragu nene. Andũ ava nĩ vatũraga iria tene na twarĩka rĩ Kimaru na vandu ava vetagwa Kariari, and out of that source nĩ twĩci benefit iria ciakoragwo ciũkuo rũĩ rumĩrĩrĩte nava twĩna kĩanda cianda tũrarĩma ndũma na maũndũ marĩa mengi. Kanjogu nĩ ongerire kuga kambuni ndĩrathingata mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie rwa nema ũndũ ũmwe na mawatho ma kaunti, ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ Mbogo Ngoroi. Ona kũrĩ ũguo makaya ma aikari aya nĩ maiguĩkĩte nĩ rũhonge rwa nema, kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa ruo kaunti-ini ya Embu Joseph Njiro augĩte kambuni ndĩgwĩtĩkĩrio thiĩ na mbere na waki ũcio nginyagia ũthuthuria wĩkwo. Contractor ũyũ nĩ mũve mbia kana no ekĩrĩtwo environmental impact assessment na akiuga ũrĩa akamanage waste yake, na koguo nĩ kĩeva mũno na no twende kũmenya kana augĩte akamanage waste yake na gũka kũmĩreta in a public land. Kambuni ya SS Meta and Sons nĩyo ĩhetwo kandarathi ya gwaka barabara ya kuma Kĩanjoko maegereire Rũkĩrĩ nginyagia Runyenjes. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.